na nĩ mũrũmĩrĩri wa ũma wa kanitha wa Catholic. Arathiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti rĩtunywo hinya wa gũcirithanagia macira ma ndigano na mũno mũno marĩa mohithanĩtio kũrĩa kanitha-inĩ wa Catholic. Kanitha wa Catholic nĩ kanitha nyendete no ndigĩthiaga kaingĩ. Ndĩ mũrũmĩrĩri wakuo. Nĩ kũrĩ mawatho metagwo Catholic Canon Law. Mũndũ arenda watho ũcio ũhũthĩkage arĩ guo rĩrĩa hakinya nĩ ndigano handũ ha gũtwara cira wa ndigano igoti-inĩ, tondũ Njoroge mũthuri na mũtumia matiohithanĩirio igoti-inĩ, mohithanĩirio kanitha. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa mũtumia wake ũgĩtwo Mĩrĩ wa Njikũ ũrĩa ahikirie mwaka wa 2019 na maratigana 2023 maikarania mĩaka 4 tu. Na mahikanĩria kanitha-inĩ wa Catholic wa Shrine of Mary Help of Christians Nairobi gũthiĩ igoti-inĩ akĩenda matigane. Rĩu mũthuri akoria atĩrĩrĩ igoti rĩrokĩra hana na nĩ ũhiki ndekĩire kanitha rungu rwa mawatho maretwo Catholic Canon Law. Na igoti rĩkaiga atĩrĩrĩ, a marriage vow, however sacred within a place of worship, cannot operate as a legal estoppel to bar a citizen from accessing the court to seek a statutory remedy. Ni wa gutaura espel statutory. Estoppel no njĩriwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Professor Kĩbico, tondũ nĩ arakĩrĩkirie watho, nĩ ararĩkirie gũthomera watho. No nĩ waigua mũthuri wa rauga atĩa? Kũmũtwara igoti-inĩ rĩ. Na point. Tathikĩrĩria tereke gũthomera hana gĩthũngũ wĩigua ena point. Mr. Gathirimo, who is a member of the Catholic Order of Preachers, stated that subjecting him to divorce proceedings amounted to breaching the tenets of his faith by dissolving marriage. Araiga atĩrĩ gũthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ kwa muma kanya ka ũndũ ekĩte akĩmenyaga atĩ ũndũ ũngĩeherio na noigua ũndũ wekĩkĩire kanitha-inĩ watwarwo igoti-inĩ nĩkĩ. Ũguo nĩ kũrathingithia wĩtĩkio wake. Kũmũtwara igoti-inĩ nĩ gũthingithia wĩtĩkio wake tondũ ndahikanĩire igoti-inĩ ahikanĩirie kanitha. Na igoti rĩ nĩ rĩa mũndũ wothe wa kanitha no tarĩ wake. Nĩguo rĩraiga igoti rĩraiga atĩrĩrĩ rĩtiroraga andũ a kanitha tu, rĩroraga mũndũ wothe nginya tarĩ wa kanitha. Akongerera hau akauga atĩrĩrĩ aithĩramu rĩ nĩ marĩ igoti rĩao rĩtagwo kathi kũrĩa gũtwaragwo maũndũ ta maya. Onaguo kanitha rĩ ndũkagĩa na igoti rĩaguo. Ena point mũno. Kanitha nĩgĩa na igoti hatige mũthutũkanio ũyũ nĩgetha niĩ Njoroge rĩ ndeto ciakwa nĩ cia kanitha. Koguo ndahĩtia rĩ njirithio nĩ kanitha. Ndakwĩra Ndagĩtarĩ Professor Kĩbico, do you know what estoppel mean? Estoppel is a principle that prevents a person from going back on a statement, a promise or a possession if another person has reasonably relied on it and will be harmed by it. Nĩ rĩrĩ atĩ aikone tũiguanĩra ũndũ Kamau rĩ ndũngĩũgarũrũka nĩyo ĩtagwo estoppel. Ithuĩ tũiguanĩra kĩhiko we ndũngĩkanja kana ndũngĩrega. Kĩbico akoe mbere mũno arora ibuku rĩho twathomithirio nake. Nĩ wakiri mani maũndũ na mwa the fingertips. Rĩu mũthuri arauga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa aithĩramu marĩ kathi rĩ ona Catholic makona kĩao. Nĩgetha mohĩtania na mũtumia waku kana ũndũ wa gĩkanitha rĩ ũgacirwo nĩ kanitha ũgatiga kũrehwo igoti-inĩ rĩa mũingĩ. Na igoti rĩraiga atĩrĩrĩ, far from discriminating, the Marriage Act treats all citizens equally by providing a uniform legal mechanism for dissolution regardless of faith. Ati igoti nĩ rĩrĩ watho wa kũhota gũtigithũkania kana kũrora kĩhiko gĩtekũrorwo we wa ndini ĩrĩkũ kana ũrũmagĩrĩra kanitha ũrĩkũ. Aya nĩ tume hau nĩ kaũndũ gekwo. By the way, Gathirimo na point na igoti na point. Tuthiĩ page 3. Igoti na point na mũthuri ũcio na point. No na mũtumia wake ũcio matiganĩte rĩ nĩ arabatara gũthikĩrĩrio. Niĩ ingĩrwo haha thiĩ mwena ũrĩa ngwenda ĩkorwo no njĩrwo ũguo ingĩthiĩ mwena wa Gathirimo. Ingiuga ũhoro wa ndigano twahikanĩria kanitha tũthiĩ kũrĩ athuri a kanitha tũtige gũthiĩ igoti-inĩ rĩa mũingĩ kwanĩkana. Ndeto cia ũndũ wekĩirwo kanitha ũgacokio kanitha. Karatathi na wendu na magoti-inĩ ũrĩa andũ manĩkanaga gĩconoko gwetho nĩ nyingĩ mũno. In fact ona mũtanatigana by the mwagĩrĩire gũikara gũcoka kũrĩa guothe mwagerete. Yes na kanitha nĩ ya bata tondũ nĩkuo mwekĩire ũhiki. Tiga ũguo njohi ĩrĩa yanyuirwo nĩ mũthee ya njũrio. Ona ho tũcoke hau ĩkundũrũkũ no yanduo matahĩkio arĩa makĩmĩnyuire. By the way ti kaũndũ kahũthũ.
tondu muthia kwa ni kana ati my husband is cruel, there is desertion, conjugal right ciana na gukururania na andu kumenya niona no mungithie kanitha ni njaga But urari ga point kega muno mugocira hau uguo na ndaharuruka na andu ndathie aya twathi page 3 na page 3 naguo ni uhoro wake hamwe roreri uhoro wa kuri andu eri mara